one ntocokereria gitonga tuma hari na kiuria kiraingirana na giki kia speaker kuga atiriri oko kamiti ya bunge ni rathuthuria tuge Ndegwa Wanjiru ndagio no gukorwo agi sponsor giikaro ya kamiti fulani tondu raigua gukirwo ati hena kamiti rathi kucemania kundu maga sponsor ni association fulani kana kiungano fulani na ndocio no maricoka moke guthuthurio ni kamiti oteyo gwiciria ajumbe ingire gwiciria matitekaga wira wa kamiti very seriously mautekaga tondu no mathiaga kamiti tondu kwina allowance otherwise mena capacity muno nene muno nginya gwituria gwika uthuthuria ni mari staff ya parliament ni mateithagiriria they have a lot of andu ingime uritu ungituma mahote kumburia maundu maingi no matikaga uguo na riu kiwonire ta riu mundu gwitwo Matiangi hindi ingi athire kamiti-ini taririkana ndiekana ya defense kana iriku athire kumathomera hau ta ciana akimera national security yes athire akimera ni handioka gucokia ciana mutikajurie ciuria ciurimu riu okire niwe riu niwe ni tawe accuser tiwe accused tondu generally ona tondu ni meagire gitio kamiti cio ni magite within government ni kiketa they don't have the respect but respect ago ndiraigwira mujumbe ungi umwe akiuga atiriri mundu agireho mathet ari wa Jubilee no muhaka tumuhitukie tondu ni wa Jubilee no to ni kuonania fiu matire maramenya role ya matigota gutukania matigota kugayukania uhoro wa Jubilee na uhoro wa kihoto marumirire tondu ona mundu ni endaga ona ithe angihitia ngiona haha ti hega koguo ona Jubilee ko nominate mundu na korwo ena watheri matingimuhitukia tondu no githe mundu gwitwo Dr. Chumo Daraki nominate ro na Daraki kaundu kauga Chumo ni kongwenda kwari horo wako jugi atiriri gitumi kire uronire speaker kibeana the guidelines iria aranianire muthenya ungi ni ati ni aramenya abunge amwe ao matina capacity one matina capacity tondu matiraria realize the role of a member of parliament either within wa committee the role of your role in the whole parliament do realize two ukingira thini wa parliament ndo nengira parliament ni undu wa ability ya kwingira ni undu wa euphoria ria ku thini wa siasa ira ciekagwa during that time na nikiro ni atiriri mundu ta Chumo ni akubata ku approach a parliamentary committee ira ina status ya high court akimenyaga we na cira thini we goti na kauga I am here vet me ona dena even shame denayo ona ndangitwira dena ginya kaundu kauga gitagwa guilt consciousness niki tondu a member are within wa that committee ni aciragia atiriri at the end of the day no kangumaba thindi mone mabitiki story wakiri ngoria kiuria joria kaingi na kaingi njigua ha Kiririmbi ni kiuga atiriri ati mundu ni innocent until proven guilty kayo muthi ena riri meciria bena kindu gitagwa innocence until proven guilty na bena kindu gitagwa chapter 6 na ribo nibo tugwagira the question of chapter 6 ni question ya morality ni question ya sincerity ni question ya honesty ndungibata kuthima sincerity kana honesty ya mundu kana integrity ya mundu with a certain standard ya guilty until innocent until proven guilty ikorwa the standard of beyond reasonable doubt no nayo standard ya integrity it is mere perception twarona mundu egwitwa mweshimwa KJ tumuroraga atia tumwiciragia atia question ya integrity ni riri we ni urabota kureta honor and dignity and respect in that office also the people that gwitwa Ben Chumo is he capable of bringing honor dignity and respect in the office ira retagia that is the standard kiuria kia Dr. Ben Chumo ni njuyo na KJ arena kio hakiri-ini ciake ni tondu andu aya wira wao kuma riria twambiriirie haha ona ndirarigwo wakiri kai wathomeire ruku tondu maundu mothe urauga kumanga mai ni devolved ya gathia argument yaku ni ria twitaga pedestrian na ndauga uguo ni undu waki mwarika kuga oro riu ati we uraiguire ajumbe a Jubilee mahitukagia mundu wothe wokare wa Jubilee ngenda kumuria atiriri kai kwi mundu ukaga kuvetwo bunge umite nasa andu othe mokaga kuvetwo bunge igana kwa igana makoragwo ni athirikari na maumaga mwena wa Jubilee wa keri Ben Chumo ndarehetwo ku ni opposition ararehetwo ku ni in fact rari nominee
ya president we mwenye no nĩ kwenda kuga mbere ya marĩtwa ta macio tondũ mbere ya nĩguo tũthiĩ maũndũ-inĩ twambe tũke haha nominees makĩrehwo bunge matiũkaga bunge tũmeke interview makoragwo already nĩ mathuthurĩtio nĩ ihonge itiganĩte koguo magĩũka bunge makoragwo nĩho last chance kana nĩho kĩhonge kĩa mũico mũno na koguo ngĩgeria kwĩyũria atĩrĩrĩ wakiri na Gĩtonga rĩrĩa mũndũ athuthurĩtio nĩ ihonge ici ingĩ cia thirikari agoka akaregerwo bunge ucoke uge bunge ndiraruta wira wayo ni wira uri kungi mundu ni gutauko mutataukitwo wira wa kamiti ndegwa njiro reke ngwire to gwita Ben Chumo na kumuhitukia kana kumurega ogwo waigwa KJ akiuga wira uria muingi turutaga ona tirira mutuonaga bunge ni riria twinja wa bunge na ni njui gacuri ni ui ni tondu tariu andu monaga budget ni yathomwo budget ya thirikari kana budget ya bururi ndithondekagwo ni executive budget ithondekagwo ni bunge mutaratara wa budget guo mwenyewe ni uriaga hakuhe nuthu mwaka wa abunge ni tondu agikorwo ni andu memwe wa thitima makwambiriria kuriha project ciao ciothe irehwo kamiti-ini yao moekwe PS CS macoke moe hau matware budget committee koguo cycle yo ni nene muno na koguo wira wa bunge to uria ukaga haha TV-ini to uria ukaga media-ini muingi turutaga rungu no kaundu kau gakuga atia bunge gwi kindu manyitaga ni ngwenda andu a Kenya mamenye gutire mundu uthuthuragio akiandikwo Kenya wira wega gutire mundu uthuthuragio wega ta mundu uria muthure ni tondu wikagwo interview rathurwo wimwe murugamite muri andu 10 interview yaku wikagwo ni andu makiri tariu tukiarutuna aikia kura na dragu ndirauga tikuga ati ithuothe turiega no ni kwenda kuga aingĩ twĩ bunge no ukorwo ki accuse andu na ni njĩoĩ bunge hari na andu magana maigana ona oguo thukuru iracinwo ti ati ni ciana ciothe iracina gutingiaga wa tu element njoru no abunge aingĩ tondu aingĩ ni aratakwa wĩra ũrĩa tũrutaga bwana gacũrĩ ona ndũngĩrĩhĩka na KJ ndenda ũcokie kĩũria kĩu Didier hau erekeire ati hihi kwaya gukorwo na gakundi kanini karia hihi karakorwo ni kararũmarũma kĩndũ na no korwo nĩko karacina mbica ya bunge ng'ima na yo nĩyo ndogo yarehwo haha nĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtonga na ndiũĩ aroimire na kũna ngũ njigũ tondũ acoka na ngũ njigũ mũno makĩria na nĩ atũtongereria mũno makĩria ngwĩre thĩinĩ wa gĩthomo gĩtagwo logic na logic ngwĩciria nĩ kĩndũ ona mũndũ agĩka kĩndũ gĩtagwo mathomo ma ũwakiri nĩ athomithagio module ĩtagwo logic thĩinĩ wa logic nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo argument thĩinĩ wa argument nĩ rĩ moigaga atĩ generalization kana gũkũmbania andũ othe hamwe ta marigũ nĩ fallacy nĩ kuga nĩ mahĩtia atĩ ũngĩthiĩ borithi ũkore andũ arĩa mekũĩirwo kũu othe nĩ Agĩkũyũ no uge andũ arĩa me borithi nĩ Agĩkũyũ no ndũngiuga aici othe nĩ Agĩkũyũ tondu hau nĩ wahĩtania na logic yaku ya argument na nĩ wagwa ithabu rĩu na nĩguo ndaigua Gĩtonga akĩgeria gũka agacoka akanyitwo mbaru nĩ mũndũ ndĩreciria ũthomete ũwakiri na agacoka agatogia mũno makĩria akoiga atĩ kamĩtĩ ya bunge ndĩagĩrĩirwo kuona Ben Chumo kengũmenyithie atĩ Ben Chumo atĩ arĩ na audacity ya gũka mbere ya kamĩtĩ kengũmenyithie process ya vetting kamĩtĩ ĩyo ĩngĩagire gũikara thĩ na vet Ben Chumo ũmenye watho ugĩte automatically angĩatuĩkire nĩ aheo wĩra ũcio ũguo kamĩtĩ ĩyo no nginya ĩngĩathire ĩthuthurie mũndũ wĩtagwo ndagĩtarĩ Ben Chumo ĩyũrie kana mũndũ ũyũ nĩ aiganĩrĩire kũruta wĩra ũrĩa agĩrĩire kũruta kana ndagĩrĩire mangĩagire gwĩka ũguo ihinda rĩngĩa expire automatically watho ugaga mũndũ ũcio aconsideragwo as nominated to the position logic ĩno ĩrahĩtĩria rĩrĩ handũ hetagwo maheni na wakiri ũmũthĩ ndogo ĩrĩ oka nayo nyingĩ nĩ ya maheni mokagĩra ha o thĩinĩ wa argument ĩyo ĩtagwo logic nĩ heragwo atĩ hangĩaga consistency nĩ wahĩngĩcania makinya rĩu tondũ wakiri okaga na maheni ndaririkanaga maheni marĩa tũhenirie mweri ũrĩa mũthiru rĩu okaga akamakanja na idea njerũ tondũ ena kaũndũ kerũ arenda kũrehe riko atũtogererie rĩu hau ũngĩnyitithania maũndũ mothe ma wakiri
argument nä rakwä angä korwo ndangä hokeka na kaå gaka kanini ona maya mangä manene kinyä hau atä rä gä tonga he må thuri å retwo I thank God Njuguna arauga atä rä rä haha most Kenya's parliamentary committees are only there to earn salaries, allowances and rubber stamps atä one akå hå ra må hå ri na kå rå ma allowances maumä rä te ho na nä guo ona å rä a må hecimu wa ndindi auga atä rä rä atä wä ra å koragwo rä må rute rä u o rä ona gå ka mahä tå kä tie matirä na wä ra auga atä rä rä o matirä makoragwo mathuthurä tio koguo rä o matirä na business ya gå thuthuria kä agå thuthuria and in fact committee ici nacio rä rä a mapiaga rä rä a kå rä high profile cases tå cases tå tå nini rä kana ona committee sittings iria ingä rä gå tarä na å ndå arä ma MP no gå caina macainaga they don't even appear no gå caina macainaga no allowances aingä mekaga atä mathiaga kuoya I appear that ndathire committee ĩmwe na committee ya andå 15 na nä ya proceedire yarä na mbemba igana yarä na mbemba no at that sitting rä hatirä kuora no gä coka harä a maratathi-inä å rore rä marä kä nä macaithire rä ngä othe the quorum is in the papers is not the sitting I was there at that sitting and allow ko Kadenori yanageria kå rå gama gä tä na kä ama kä anaki Kenya na kä gwa na ndona gitumi kiria aikia kura a kuria warugamite makuregire tondu gutituika uroka na maheni ugoka na maheni maroneka na we gitonga wiriga kunjira o mundu ucio wauga deputy president urauga ndungirokire kiaru arariho o we so yathira ya hindi wengi unjirage ngunyitithanie nake reke tucokererie nä wega tå rå nge hau nä guo rä rä andå a ndagurä ti matikagä thiä na maheni ma wakiri gacuri nä wagä rä irwo gå korwo na ihoto reke tå coke kä uria gä kä kä a rä rä harä å ndå speaker araugaga atä ambunge arĩa mokaga kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa matakoragwo marĩ memba metagwo friends of the committee na maita maingĩ mokaga rĩrĩa mũndũ ng'ũ aroka kũũria ciũria no kaigua moka hihi kũgitĩra mũndũ wao ndakoria ciũria nyingĩ mũno wathiĩ kũũria kĩũria ũkona nĩ mararamĩka mũno nĩ mambarara mũno na kũu ithe ti gũgĩthũkia mĩtaratara ya mbunge ici nĩ memenyi twathurire memenyi mbunge cia gũthi kũmemenya mbeca cia mũingĩ na matikoragwo magĩciria ũhoro wa Wanjiku ona mũthenya ũno ũmwe rĩrĩa maraikara thĩ gũcira cira wa Wanjiku ũciragwo marũngamĩte no andũ acio ũrona atĩ icio itanga itũng'ũng'ũ icio maciraga maikarĩte thĩ tondũ makoragwo na haraka mũno makĩhĩtũkia cira wa Wanjiku maũgarũraga ta mũturo ũrĩa twĩtaga mũturo wa ibĩ kũrĩa gwitũ Kĩrĩnyaga ngauga atĩrĩrĩ makoragwo mabeanĩte ciũria we mũndũ ũcio oka kũmũria kĩũria gĩkĩ we kũmũria kĩũria gĩkĩ ũyũ kũmũria kĩũria gĩkĩ it is evidence that I have hĩndĩ ĩrĩa twatwarire petition ya mũndũ ũgwĩtwo Swazuri yaretetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Mugonjeru ya kĩndũ gĩgĩtwo SGR ũguo nĩguo twekirwe twarĩrĩrwe mũbuko ta Njũgũ Karanga nĩ ma MP aya maraita ma MP nĩkĩ tondũ matĩna kĩndũ gĩtagwo integrity they have no any element of integrity ũkuga ũguo nĩkĩ ndauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ twareta cira na twarĩ na cira very concrete na nĩ ũgũcoka kuona nginya auditor general nĩ ekũreta maũndũ acio thĩinĩ wa cira ũcio twagĩũkire tũkĩbeana wĩra witũ no mũthenya ũrĩa mũthuri ũcio atuĩkaga nĩ egũka Swazuri thĩinĩ wa parliament rĩ gũtikũria ciũria rĩ cira witũ nĩguo wathirire ndacokire kũrũmĩra mũmbunge ũmwe anjĩtĩte tũthiĩ tũkarie gwake Naivasha na ngĩkora na tondũ yarĩ during the nominations cia Jubilee mbeca iria arutaga akĩnĩ andũ agĩcina jeci we the previous day ndarĩ kanyamu tigũtogia it is experience that I have nginya ũmũthĩ tũtirĩ twamenya atĩrĩrĩ what was the outcome ya petition ya mũndũ ũgwĩtwo Mugonjeru we have never known nĩ ũndũ andũ aya matũrĩire mũbuko ta Njũgũ Karanga no nginya ma step up their integrity parliament must step up its integrity tondũ matina integrity atĩrĩrĩ KJ kĩũria kĩu kĩa atĩ ambunge arĩa mokaga makaihũrĩrĩra thĩinĩ wa kamĩtĩ makeita friends of the committee na kaingĩ mokaga gũkorwo makĩgeria kũgitĩra mũndũ ng'ania ndokorio ciũria nyingĩ kana ndakerekerio ndurumeni harĩa yagĩrĩire ĩkĩgeria kũmũthaitĩra kidogo kidogo kĩngwĩre
kaundu gekikire kavata muno ni kindu gitagwo proliferation of the airwaves igukigea na uingi wa andu mahingurite station icio memererekia kamite o yothe iraikara thi tiga hakorirwo hena special request ya kamite yo iko in camera kana iko handu keheri-ini kamite ciothe ikoragwo ihinguriirwo media na ngwenda ngumenyithio o mubunge uikarite kamite-ini mubunge uwi wira uria araruta thiini wa kamite yo akoragwo na kindu gitagwo understanding ya topic matter ate nie ingikorwo na kaundu karehetwo thiini wa kamite ria ndi ikorwo ya information na communication kana ya justice and legal affairs de hau joy uria ndirenda umane thiini wa investigation iyo hati kumakania ni andu aigana meguka na manegene thiini wa kamite iyo kiuria kiu no gikurio na gigucoka tondu bunge itagwo a house of records ni giguthie thiini wa Hansard na gikorwo kinyititwo ati kiuria kiu ni kioririo na gicokio uria kiagirire uguo hati kumakania andu acio metagwo friends of the committee ni aigana kana meguka na inegene rigana atia mundu uria wina priority ya kuria kiuria akoragwo mundu uria wi committee member wa committee yo na hatire handu watho ugiritie friends of the committee guka no ndeto eno yarehwo ni wakiri na nikio ngukwiraga ni hara need kindu gitagwo consistency niguo wihokeke ndungiugaga undu umwe umuthi ugacoka ukagarura rucio ugoka na kaundu keru wakiri ena kaundu oka nako na kau getagwo na githungu magetaga sole losers ate mundu wothe watwara cira igoti-ini athiaga oe either ni ekuhotana kana ni ekuhotwo ota mundu urugamite no ni waigua wakiri ahotagwo kiharo athie kurugama agacoka akahotwo athie igoti-ini cira ukarigwo riu uyu waremwo ni kiharo agacoka aremwo ni cira ona Kiririmbi niki kimurehete guku tondu ona mahenia namo ndiraigua guku akirana ati kiaria rugamite kuma 97 nie ndari university na record ya Kenya ni very clear wira uria ndarutaga 1997 tondu ona miaka iria ndari nayo yari minini muno muini wa rwimbo akiina akiuria wanagwa maigana akinyumiriria muno ciro wa GP tondu nie ne ndarugamite mwaka wa 2007 10 years after miaka iria uraheana na ODM tondu hingo twari kuo nie Mheshimiwa Deputy President Murkomen Duale Wajiro Shebesh ithuothe ona nginya President Uhuru Muigai wa Kenyatta twari nake ODM yo ihinda riu no njoke ngwire ndainirwo rwimbo ruu tondu ni ndethuthuririe ngiurio wanahotwo maigana ukira ringi ugerie not 1997 wendaga ngoronge hau tondu wina maheni tondu wina maheni ngurani ya 2007 na 97 nita utuku na muthenya haya na ngurani ya riri nayo ngurani ya kwamba guthie break thaa ici na kwaga guthie ri nita utuku na muthenya tondu tikiri Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Birthday party. Birthday party. Birthday party. Are we not inviting Valeria? Mommy, best! Run! Oh, die. Compared to laundry spray, Mortein Doom Power Guard kills disease-causing pests instantly. Mortein Doom Power Guard.